Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũtumia gũkua mũtino-inĩ wa mwaki Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. If any one of them is found to have committed an offense, then so be it. The law will deal with it. Munene wa borithi kũrũgamia maabitha wĩra thutha wa mwanake gũkuĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Aikari a Hũbũinĩ Nyĩrĩ gũtetia kũhingũrwo gwa kĩrabu mareganĩte nakĩo. Na aikari a Kajiado gũtabania woki ya gwetha kĩhonia kĩa wagi wa maĩ mwena ũcio. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ cirehanda wega thaa 7 nĩ ithaa rĩa kũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. No ririkane no ũkorwo ũgĩtwĩrorera kũrĩa YouTube, no ũrore harĩa Inoro TV live, na oho ũtwandĩkĩre mawoni maku. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makomithĩtie gĩkuũ kĩa mwanake Albert Ojwang ũrĩa ũrakuire arĩ moko-inĩ ma abithaa a borithi arĩ thero-inĩ ceceni-inĩ ya Central mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Makĩarĩria mũingĩ marĩ taũni-inĩ ya Mtwapa kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩtũngio ayuthi o hamwe na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate makĩria kũrĩ arĩa mararuta thirikari mahĩtia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Juzi tumekuwa na yule rais wa Finland, Ruto, amemwambia mchana ya kwamba mambo ya abductions Kenya imekwisha. Amesema wale wote walikuwa abducted wamerudishwa. Leo twasikia baba wa kijana Albert ametoka kule Nyanza, amekuja Central Police Station Nairobi, analia kijana yake ameshikwa na DCI, ameletwa police station na amekufa akiwa kwa mikono ya polisi pale Central. Tuambia Bwana Ruto, abductions must. Tunakashifu sana hiyo kitendo imefanyiwa ndugu yetu Albert. Na hii maneno ya vijana kuongea kwa mtandao na serikali inawatafuta, inawateka nyara, inawashika, inawaua. Ningependa kuomba Rais William Ruto kwamba tukuambie sasa umetufikisha mwisho. Wewe unashika vijana wetu, unawaua, unawateka nyara. Every day vijana tunawapoteza. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ na hathara ya ũcenjia wa rĩera, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ gũthiĩ thabarĩ ndaya cia gwethana na maĩ ma mahũthĩro mao oro hamwe na maĩ ma mahũthĩro ma mahiũ mao. Nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, rĩu mũingĩ nĩ ũtabanĩtie walk ya kũngania mbeca cia wenji wa ithima kana ndobori cia maĩ mwena wa Olgos, Kajiado ya gatagatĩ. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Waithera Ndwati wa Mwangi. Ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũcenjia wa rĩera na gwetha kĩhonia kĩa hathara ĩno, aikari a mwena wa Olgos kaunti-inĩ ya Kajiado ya gatagatĩ nĩ matabanĩtie woko ya kwĩyendera ya kilomita 6 ya kũngania mbeca cia kwenja ndobori kana ithima cia maĩ ma mahũthĩro. Ithima ici irĩ njĩra cia kĩhonia cia kũnyihia thabarĩ ndaya iria ithiagwo kaingĩ nĩ atumia na ciana gwetha maĩ. Today marks a beginning of a long dream that we've been dreaming to have Olgos community and schools having their own safe and clean water. I want to thank all the members of this church and our neighbors who have volunteered to walk 6 kilometers to sacrifice their strength and time. I want to appreciate the Share Humanity Share for what they have done in this institution. They drilled a borehole for the school, a school which is situated in a semi-arid area. With that borehole, we are able to get sufficient water. As you can see around, we have planted many trees. We also have a kitchen garden whereby we get our vegetables from, and still the water is used to water the animals, the school animals. Kwĩrĩkanĩte maĩ marĩa me hakuhĩ na aikari a mwena ũyũ marĩhĩrĩire na makĩria ma kilomita 6, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũmaigĩte hatĩka-inĩ. I work in solidarity in order to build, to come up with a borehole in Olgos. The women, especially from such places, have been walking so far in search of water. That is 6 kilometers, and that is why we have taken the event today to walk with them the distance, because they do walk 6 kilometers and even more than 6 kilometers, 6 kilometers and above. Umekuja hapa safari kutembea juu ya maji, nataka kusaidia na maji, unaenda mbali kwa juu ya maji, sasa unataka usaidizi ya maji. Nĩ woko ĩrehete hamwe honge itiganĩte cia mũingĩ oro hamwe na atongoria a kanitha kũrĩa mathing'ĩrĩirie thirikari gwĩkĩrĩra tabarĩra cia maĩ na nĩguo kwarahũra ũrĩmi mwena ũyũ na kũhũthia mũrigo wa atumia na ciana mĩethere-inĩ ya maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Thengio Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩrahũnga mahũri arĩa mamũrĩtwo kũihũria iturwa rĩa amemba commission ya kwendia maabitha a borithi. Paris Muthoni niwe uma wa mbere kũhũngwo mahũri akiuga aheo kanya agatigĩrĩra mũingĩ na borithi nĩ mararutithania wĩra nĩguo gũcokia wĩhokeku ũrĩa ũtakoretwo kuo kwa ihinda iraya. Muthoni ũrĩa ũrĩ na ũtonga wa ciringi mirioni 50 atigire kũruta wĩra ta obitha wa borithi arĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mũteithĩrĩria wa mũnini wa mũnene wa borithi. There is a suggestion to move from the normal traditional physical recruitment to digital online application. So, in your own opinion, as an experienced retired police officer, senior, do you advocate we go digital online or we continue with the physical? And if you advance the physical, what are the merits vis-a-vis the online? And if you support the online, the digital, what do you think will be the merit of that vis-a-vis the other one? Have you gotten me? Yes, sir. Yeah, if whichever way you support, you should be able to give us the merit. More importantly, in achieving integrity, minimize corruption, and bring equity and fairness. For this digital online to work, we need a bit of time. We need to do piloting so that we can be able to know what are we expected before we do the recruitment, the one we are almost going to do. We need first of all to have some tests, piloting. We see what we are expected, what we expect. Areas where we don't have network need gadgets. Do we have money to buy the gadgets? Have we been able to test the gadgets to know that they can be able to work effectively? Or are we going to disadvantage our fellow Kenyans? Onjoria arĩa mahũragĩra biacara ciao rĩehererio-inĩ rĩa mũthiũrũrũko wa barabara ya Ruiru Bypass nĩ marũgamĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya makĩenda gũthikĩrĩrio. Marauga mahetwo marũa ma gũthamio nĩ rũhonge rwa kũramata barabara nene KENHA na marĩ na guoya wa gũtharĩrio biacara ciao gũgĩkinya mũthia wa kiumia gĩkĩ. Rĩu makĩenda anene a rũhonge rũrũ kũmathikĩrĩria na oho kũmetĩkĩria marutĩre wĩra rĩehererio-inĩ rĩrĩ magĩthiĩ na mbere na wĩra wao. Mĩhang'o nĩ ĩrũgamĩte kwa ihinda haha macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Bypass Ruiru. Onjoria arĩa maigĩte biacara ciao mũthiũrũrũko-inĩ ũyũ ũrĩa kũringana nao marauga wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩramatwo nĩ rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA. Makiuga nĩ mahetwo marũa ma gũthamio, no nginyagia rĩu matirĩ maraheo ihinda rĩa gũkorwo makĩaranĩria na ũrĩa ũramathamia, ono marũa mahetwo, na tondũ thikũ nĩ cithiunĩte na rĩrĩa merĩtwo gũthama gũgakuhĩrĩria, rĩu maranegena makiuga nĩ marenda kũheo gĩikaro maranĩrie na arĩa mamaheire kũrutĩra biacara ciao gũkũ matanatharĩrio. Tondu turerwo twehere haha bypass, twareheirwo marũa magĩtũmwo WhatsApp, tũtirĩ twaheo hand written letters. Tũroria atĩrĩrĩ, marũa mandĩkĩtwo mweri 19, ithuĩ matũkinyĩire mweri 26, so tũrerwo tũtare thikũ nini nĩ Ken hatwehere, maratwĩra twehere tũthiĩ kũ? Ahũri a biacara thĩ nĩ ithuĩ tũrathagathagio, tondũ tũraigua kwĩna tycoon aroka gũkũ atweherie nĩgetha ake mamolo gũkũ, na nĩ tũraregana na ũndũ ũcio. Ile pointi iko, sisi si ati tunapinga maendeleo ya serikali. Ile tunakataa ni mtu mmoja kujinufaisha. Hao watu wote wako na watoto wangapi, watakula wapi? Ndio tajiri mmoja akuje tutawala hapa. Hatutakubali. Kenya kama hamtaki tuelewane na nyinyi, mtakuja 19 na mtatupata hapa. Aidha mtuue ama mtuache tufanye biashara. Asanteni. Thirikari itu yatupromisire gukiria kuinua ni biacara icio cia murimi munini, so ni tungihoya ta aruti a wira a bypass. Thirikari itu ni tugeretie gukinyira aria matukuhiriirie MCA, MP othe na magatwaga utuigua. Riu turehoya thirikari ya na rugongo, thirikari nene itureherwo turore kana no ituteithie tutikaime bypass. No tutiregete kuma bypass tondu bypass twerirwo ingitua kurehwo interchange na nitugetikira ni kwao ni tukathengathenga, no kwa ihinda riri modern kiosk reke tuikare na ici twĩ nacio tondu nicio turahota guikara nacio. They just bring one tycoon to benefit at the expense of 1 million hustlers. Yeah. Sisi tulichagua serikali ya hustler na tunasupport serikali na serikali tusaidie. Tulichagua serikali ya Ruto na tunamsupport hata saa hii. Ti kundu guothe guku gwakitwo tumahe handu kana ona o matuonie ni ha hihi mangienda, tondu kiwanja ni turamenya wega muno ni gia thirikari, ti ati tutiũĩ ũguo, ni turamenya ũguo, no handu tuonete tu kamwe kega kurehe mutu ki metha-inĩ, na DCCI agĩtwĩra nĩ agũtũrehera Kenha twaranĩrie, no ũndũ ũcio ũmũremete nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ arahota gũtwĩtĩra Kenha twaranĩrie. No kũhotekeke gavana witũ no tũmwĩte handũ haha korwo no atuone na igue kiriro gitu muthenya wa umuthi ni oke ni gukorwo atiriri ithuĩ tũtirĩ na thĩna na kũhũrana na miradi ya thirikari. Korwo no oke aranirie na Kenha aya matuhe ihinda tũrutarute wĩra witũ nĩgetha hĩndĩ ya thirikari ĩgũkorwo ĩrĩ tayari kũruta wĩra wao, na ithuĩ tũgeka atĩa? Tũgakorwo twĩbangĩte tũmeherere, na noguo tũngĩhoya. Njĩtagwo Susan Maina. Riu marenda kuheo gĩikaro kĩa hamwe nĩ wathani wa matũra gũkũ, makorwo makĩiguithania ũrĩa biacara ĩkũrutĩka gũkũ, amwe magĩkorwo na guoya kuona ũrĩa bũrũri kana thirikari ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩkinyũkia makinya mao, mena guoya wa gũtharĩrio nduka ciao kana kũrĩa marutagĩra biacara ciao ũtukũ, na rĩu makauga marenda gũikara thĩ maranĩrie nĩguo maheo ihinda rĩa kũrutĩra wĩra gũkũ. Mũira hihi rũhonge rũu rwa kũramata barabara nene Kenha magakorwo na mũbango wa gwaka barabara ya rĩeherero haha Ruiru ĩrĩa ĩnyitithanĩtie mwena wa gũthiĩ Thika, Ruiru oro ũndũ ũmwe na Kamakis. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ Charles Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Arũmĩrĩri a kanitha wa SDA gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ morotete maabitha a DCI makĩmoria mathuthurie kĩrĩa marauga nĩ ungumania wa makĩria ma mũigana wa ciringi mirioni 62 iria marauga merirwo nĩ atongoria a kanitha ũcio atĩ ciagũrire mũgũnda wa ĩka 34. Makĩaria thutha wa gũkorwo na gĩikaro, arũmĩrĩri aya a kanitha ũyũ maugĩte atĩ marenda thirikari kũingĩrĩra na gũthuthuria ndeto ĩno, makiuga maratathi marĩa marĩ namo ma mũgũnda ũcio nĩ ma ngungo. Morotete atongoria a kanitha ũyũ a ngathĩ cia igũrũ na marenda angĩkorwo kwĩna mahĩtia mekĩte matacokerio makinya ma kĩwatho. Hakuna shamba ambalo limenunuliwa, na kupitia kwa hiyo uongo tumepoteza milioni zaidi ya milioni 62. So tunaomba hata DCI, tunaomba division yetu, tunaomba hata General Conference yetu ya kwamba waingilie ndani, ili au watu ambaye ni matapeli wasikwe, warudishe shamba lenyewe. Hata ukienda kufanya search right now, ni ya kwamba ni shamba gushi ambalo Waadventista hawajauziwa. Katika document ambazo tuko nazo hapa, kuna document kutoka kwa land registrar ambazo zili cancel title deeds ambazo tulikuwa tumeuziwa kwa njia ya gushi na zikawa cancelled, na baada ya wao kupewa siku 60 kurudisha, walikosa kurudisha zile title deeds. Tulikuwa tunachanga kila mwezi 100, mwezi 100, mara unakuta unaongeza, unaambiwa uweke, na sababu kwa kweli kama kazi ya Mungu tulikuwa tunajitolea, unaongeza hata unakuta unatoa 1000 plus. Lakini tumekuja tukahuzunika kukuta kumbe tulikuwa tunanunua shamba hewa, maana mwenye shamba amesema hakuna shamba, yeye aliuza na hajawahi uza. O rĩngĩ nĩ gũtuthũkĩte ndũgamano itũũra-inĩ rĩa Hũmbũinĩ Tetu igũrũ rĩa kũhingũrwo gwa kĩrabu kĩmwe itũũra-inĩ rĩu kĩrĩa aikari mareganĩte na kũhingũrwo gwakĩo mwaka mũhĩtũku nĩ gũkorwo gĩkuhĩrĩirie thukuru wa mũthingi wa Hũmbũinĩ. Ngucanio ĩno yumanĩte na gĩcunjĩ kĩa aikari amwe kwenda kũgitĩra ciana ciao kumana na mĩtugo ya arĩu, gũkũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩona kũhingũrwo gwa kĩrabu gĩkĩ itũũra-inĩ rĩu nĩ mweke wa gũthondekera aikari mawĩra. Kamau wa Mwangi nĩ ũratarĩria. Ona thengia wa ũkorwo kĩnanĩtio kĩrabu gĩtarĩ manegene, kũhingũrwo gwa kĩrabu gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Hũbũinĩ nĩ kwĩhĩrĩirie ũregani ũrĩa ũkoretwo itũũra-inĩ rĩrĩ wa kũhingũrwo gwa kĩrabu kĩu kĩrĩa kĩrĩ mita inyihĩire 8 kuma natharĩ-inĩ ya thukuru wa mũthingi wa Hũbũinĩ. Nĩ ũregani ũcũngĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtĩtio nĩ aikari gũtetia ũrũgamĩrĩri wa matũũra mwena ũyũ, kuona mwaka mũhĩtũku nĩ kwarĩ na gĩikaro kĩngĩ o ta gĩkĩ kũrĩa aikari maregania na kũhingũrwo gwa kĩrabu kĩu kĩrĩa kĩrĩ o mita nini kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hũbũinĩ. Ĩrigaine na cukuru ya nasarĩ harĩa, ĩkarigania na primary mwena wa Ngurumo, na nĩ tũĩ ũhoro wa mĩrebi. Mũndũ anyua njohi, ciana nĩ ikuona nginya waganu mũingĩ, tondũ mũndũ anyua njohi nĩ erigagwo. Mũndũ rĩu arũme nĩ ũkuona rĩngĩ mũndũ nĩ akwaga ndabu. Gũtirĩ mbeca bataire gũkorwo ĩrĩ thukuru-inĩ within 300 meters, na aciari nĩ maregete na ithuĩ aikari nĩ tũregete, na tũkoria thirikari itũ nene ĩgerie gũtũteithĩrĩria tondũ nĩ tũrona nginya local thirikari administration ndĩratũteithia. Na kuona mũng'etho wa Hũbũinĩ ũkoragwo ũrĩ wa mwena ũmwe wa barabara, wagagu wa aikari aya wakĩrĩirio nĩ kĩrabu kĩu kũhingũrwo hakuhĩ na matuka kũrĩa ciana ici icokaga gũtũmwo thutha wa kuma thukuru. Onako nĩ business ya mũndũ, ko nĩ rĩrĩa ĩrĩ njanja ya haha center-inĩ rĩ, nĩho harĩ gĩthĩi, nĩho tũrathiĩ saruni, rĩu tũtingĩigua tũkenetio nĩo. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ arĩa matarenda kĩrabu gĩkĩ gĩkĩhutio, makiuga arebia gũkũ nĩ marĩ ũtiganu na arĩa angĩ, na cikaro cia kũregana nakĩo nĩ kambĩini ya kũhaka wĩra ũrĩa marĩagĩra ndoro. Handũ wa tũhũre bangi ĩrĩa ĩranyuo Hũbũinĩ, tũrahũra ũthii wa na mbere wa kĩrabu. Na kĩrabu ti mũrimũ, tondũ onakorwo nĩ kĩnyuagwo gĩnyuagwo thaa kĩhingũragwo thaa 11, Saturday kĩhingũragwo thaa 8. Kũrĩ ciana igĩrĩ cukuru, gũtirĩ ciana igĩrĩ cukuru Saturday. Sunday kĩhingũragwo thaa 8, andũ othe nĩ maumĩte kanitha, koguo gũtirĩ disturbance ĩkoragwo ho. Kĩigwo kana kĩage kũigwo, andũ aitũ mathiaga mũrĩmo ũrĩa makanyua na nĩ mathiaga ndũnyũ. Ũguo kana nĩ kĩigwo kana kĩage kũigwo, no ĩrĩ nyu, no ĩrĩ nyuo. Na kĩrĩ haha rĩ, tũkona kĩrĩ kĩega tondũ mũndũ anyua nĩ arainũka gwake safely, ona ndarĩ tigiti arĩtinda agĩetha. Atumia manetwo ndũgamano na ihithe, hĩhĩgĩra mũthuri anyuire arĩ haha na ndarĩ nginya tigi. Kwambĩrĩria wĩra gwa kĩrabu gĩkĩ rĩu kworotithĩtie maabitha ũheani wa marũa ma ũruti wa wĩra a kaunti, maabitha a wathani na arĩa a borithi arĩa marekwĩrwo kũnyita na kũgitĩra kĩrabu kĩu, ona thengia wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Hũbũinĩ Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thengio Kamau wa Mwangi nĩ riboti ĩyo ya Hũbũinĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtari wa President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria wa bũrũri Moses Kuria nĩ orĩtie minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gũkanja mĩhang'o ya woyani wa maabitha a njera, akiuga ĩratwarithio na njĩra ya ungumania. Kuria augĩte makurutu kuma kũndũ gũtiganĩte makoretwo magĩtio mahaki nĩguo monerwo mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na waya kũrehe ũmaramari gatagatĩ-inĩ ka maabitha arĩa mangĩona mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra njĩra ya ungumania. To ask Kipchumba Murkomen, it is very clear from all the people in this country, hii recruitment ya prison ambayo imefanywa It was fraudulent. Mtoto anaitishwa 500,000 kazi ya jela, hiyo mshahara itarudi lini? And I want to ask Murkomen to cancel that recruitment. Airudie tena. Unajua sasa huyo askari wa jela kama alitoa 500,000, hiyo pesa itarudi aje? Si itaenda kuuza mihadharati huko kwa jela. So we are breeding crime. Na kama kuna mambo hatufai kuchezea ni maneno ya recruitment kama ya polisi, maneno ya recruitment ya mwalimu. Sasa mwalimu akinunua barua ya kuandikwa, watoto wakijua amenunua, watampea heshima kweli? Nao arutwo a sekondari makiria ma 20 kaunti-inĩ ya Machakos nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa monanio ma ũthundũri oro hamwe na njĩra cia kwagĩrithia mĩethere ya mawĩra igongona-inĩ rĩrĩa rĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte na muoroto wa gũthomithia o hamwe na gũkũria taranda cia arutwo aya. Kĩgomano gĩkĩ kĩhete arutwo aya kanya ga kũria ciũria ciĩgemaine na mawĩra marĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũmahe umithio. Anyiti itemi aya maugĩte maya nĩ monanie mabatie gũtabanio mahinda kwa mahinda nĩguo gũkũria mĩthingi ya arutwo aya ya gũtua matua makindĩrĩku megiĩ cioneki ciao cia thikũ ciũkĩte. And traditional job markets are being reshaped. It is imperative that our students are not only educated but also empowered with information, skills and direction. Events like these will no doubt help students to discover possibilities they may never have imagined. Them to expose them to different organizations, universities, colleges, and even organizations that can help them nurture their talent and even their careers in future. This is something we feel is very necessary because we need to guarantee our students beyond Form 4, there is life, there are opportunities. Institutions should be ready for CBC in terms of career guidance, because we have been practicing career guidance in the school, and as part of career guidance we have been organizing career fairs, of which today's career fair was one among them. We had a good turn up with more schools from Machakos sub-county and Machakos County. Also hold their hands as they nurture and grow in their careers. Today we are here to unpack what AI and the future of work looks like with technology in it. Start your business. Uiendeleshe ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kanjũ-inĩ ya LSK ĩrĩ nini. First of all, we asked the Inspector General of Police, why hasn't he named the particular officers that have been interdicted? What is the need of hiding? Let Kenyans know, and the ambiguity of saying in any other officer. Who are these any other officers? And secondly, the officers who picked Mr. Albert Ojwang from Homa Bay, are they part and parcel of those who have been interdicted? Without telling Kenyans in plain word of who these individuals are, will be treated to just PR for purposes of calming down the citizens of Kenya. We want to know who are these officers, the ones who picked Mr. Albert Ojwang, are they part and parcel of those interdicted? And secondly, those interdicted, we want to know their names. We want to know each and every officer involved, so that we can follow and find out what are the due processes that will follow, and we know the individual officers that are being held accountable. To ensure a meaningful and credible outcome to the intended investigations, we demand an unequivocal commitment by the National Police Service that they will unreservedly cooperate with the investigations undertaken by IPOA and provide all necessary access, material and evidence that will fast-track the investigations. Further, there must be corresponding undertaking by the National Police Service that there will be no interference or intervention whatsoever on their part, save for what is reasonably required by IPOA. To ascertain this, we equally call upon the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service, Mr. Eliud Langat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness. We know that this recusal is necessary to dispel any apprehension of prejudice and conflict of interest that may arise on his account of his role as the complainant against Mr. Albert Ojwang. Secondly, the safety of Kenyans, whether suspected of offenses or not, is not a matter for which we can accept reactiveness. We demand proactivity. The Law Society of Kenya has consistently raised concerns over the safety of detainees while in police custody and the trend of abuse and mistreatment that has characterized Kenya police cells. In particular, we have sounded grave apprehension over Central Police Station in Nairobi, which has been a poster boy for police brutality and overreach. This must come to an end. Further, we note that previously the Council of Law Society of Kenya had raised concerns with the Inspector General of Police against Nairobi Central Police Station for being violators of the rights of arrested persons. We call upon IPOA to expeditiously investigate concerns raised and keep Kenyans appraised of the outcome of the investigations. While the National Police Service, through the Inspector General of Police, have given their commitment, will also hold IPOA accountable to be able to carry out credible investigations and update Kenyans on the status of the same. The Law Society of Kenya will pursue drastic reforms within police stations across the country, especially those that have consistently been cited as danger zones for persons detained therein. We invite members of the public to support this endeavor by reporting any stations that are known to mistreat, abuse, or neglect detainees, citing specific instances that can inform an overhaul of the systems which have proven ineffective. We call on the Inspector General of Police and IPOA to fully participate in this initiative by investigating and taking decisive action on every complaint that will escalate to their offices. Mr. Albert Ojwang must not be another statistic that we move on from when the next incident arises. Let us collectively take the pain of his death as the beginning of a necessary and overdue paradigm shift for our country and for our nation. Thank you. Can take a few questions. Steve Otieno, Nation Media Group. Other than Central Police Station, perhaps are there other stations that you've noted? And again, have you established if it's true that it was more than Ojwang who was arrested over this issue of publishing false information for the DIG? Well, another notorious police station is Kamkunji, which is known as the worst police station to be taken to in our country. It's one of the police stations that we're also raising concern. Apart from Albert Ojwang, we know Kevin was also picked up, and he was appearing in court today, and our legal, we have officers of the Law Society of Kenya that were appearing today to represent him. Audio Francis from Citizen, in regards to now Kevin from Kamkunji, we have information that he has not been Mwerareri ĩyo nĩ kanjo ya mawakili LSK ĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ njũragano ya Albert Omondi Ojwang. Na ũcio nĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũrakorirwo akĩkua moko-inĩ ma abithaa a borithi, kũrĩa twakiuga LSK ĩkĩorota ceceni ĩyo ya Central ĩkiuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia andũ aingĩ manyitwo oro hamwe na ceceni ya Kamũkũnji, na koguo marenda IPOA kũingĩrĩra ũhoro ũyũ na gũthuthuria nĩkĩ kĩrathire na mbere. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo nĩguo tũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. No tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, tũrore kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kĩgĩna kĩa NGCDF Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kĩambĩtie mũbango wa kũheaga irio ciana mathukuru-inĩ ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngatho mwena wa Gatanga ya Kĩanda. Wachira, angĩkorwo nĩ ũratũigua, tũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na gũkũ ndĩ nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngatho, na angĩkorwo mũhũri mbica wakwa no akuonie nĩ mathaa-inĩ ma ranji, na nĩ hĩndĩ ciana gũkũ thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa Ngatho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga me mathaa-inĩ ma ranji, amu nĩ kwambĩkĩtwo mũbango wa kũheaga ciana irio thĩinĩ wa mathukuru mothe ma mũthingi gĩcigo-inĩ gĩkĩ mbunge, na mũmbunge wa gũkũ Gatanga wakiri Edward Mũrĩu nĩwe ũragĩtongoria tabarĩra ĩno. Ngwenda hihi tũnyitanĩre nake, ona ũngĩrorera ona nĩwe ũrakorwo akĩambĩrĩria na kũhe ciana ici irio. Kwĩrĩria haha, mheshimiwa, nĩ ngatho, nĩ ndona nĩ hĩndĩ ũrahe ciana irio. Tũigue hihi mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio thĩinĩ wa thukuru cigana, kana nĩ thukuru imwe na imwe kana nĩ ciothe, mheshimiwa, ũngĩtĩkĩra, na ningĩ kuma hau no tũgũcoka tũigue kuma kũrĩ aciari ihinda o rĩothe kuma rĩu. Mheshimiwa, nĩ ngatho. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya Inooro thaa 7. Hihi mũbango ũyũ ũhana atĩa, na nĩ mathukuru mothe kana no gũkũ Ngatho? Thengiũ mũno mũthikĩrĩria. Gatanga tugĩte no nginya gĩthomo mwana athome e mũhũnu, na tũrahe mathukuru makĩria ma 87, 87 primary and junior secondary schools, na rĩu harĩa tũkinyĩte twĩ mbere ya nuthu, na ngwĩciria mbere ya by the time tũrĩkie mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo mathukuru mothe tũkĩmahe irio. Na irio icio, wa mbere tũramba twaka riko ta rĩrĩ twakĩte haha, twaka riko tugacoka tugaka partner na andũ metagwo Food for Education, makarehe irio, makandĩka andũ a kũruga, tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo na makagũra nginya indo ciothe, nginya indo nginya kĩndũ gĩtagwo nginya ngũ na maĩ. Na twacoka ciana icio tuka make sure nĩ ciarĩa irio cia kũigana o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na makĩria mararĩa kamũcere ka ndengũ, kamũcere ka mboco, kamũcere ga kamande, na tũrĩ tũu tuothe nĩ tũrekĩrwo kĩndũ gĩtagwo mboga na nyanya na gĩtũngũrũ irigacama wega. Nĩkĩ gĩtũmi? Mwana mũhũtu, mwana mũhũtu ona ũngĩtinda ũkĩmũrigia gĩthomo ndangĩte gĩthomo, na ĩyo nĩyo gap ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gũkũ Gatanga. Na nĩ ndĩreciria tũhota kũhe ciana citũ irio na njĩra njega, arimũ meho, mathukuru no tũrathondeka. No nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe, Gatanga constituency nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtongoria kĩndũ gĩtagwo performance ya ciana citũ cia primary na junior secondary school. Ngĩrĩkia, njũgũma njega yuma ikũrĩro. Mwana angĩrwo nĩ gũthomera haha thĩ, haha ararĩa balanced diet, haha arakũra nĩ gũthiĩ kĩrĩa ekaga nĩ kũhomahomaga. Na nĩ mũkũririkana njĩrĩte gũthiĩ mbunge ngarehe motion twambĩrĩrie kũhe ciana citũ irio, no thirikari ĩyo nao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrakĩmenya makoretwo mekuo matinamahe priority. Njoe kamweke gaka na gĩtĩo kĩnene njokerie NGO ĩtagwo Food for Education ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kawĩra. Ndamakaĩra ngĩmera no tũrute wĩra mũnene wa gũthomithia ciana, no ĩkũhati na ũhoro wa irio gĩthomo nĩ gĩkũhotoma. Na ndĩmacokerie ngatho cia mwanya tondũ nĩo matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno makĩria, nĩo mandĩkĩte nginya andũ a kũruga, magaka mariko na magakorwo mena service njega mũno mũno makĩria. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩka nĩ maruta wĩra wao ta Food for Education, na nacio ciana ndĩraciĩra cirute wĩra wacio wa gũthoma, na waciari no marute wĩra wao wa kũnyitĩrĩra ciana, nawe mwarimũ nawe ũnyitĩre mwena waku tondũ mũrigo ũhũthaga wateithanio. Thank you, thank you. Na tukĩrĩkĩrĩria, hihi sustainability kana ũhoro ũyũ gũkorwo ũgĩtwarithio nginya mĩaka-inĩ ĩgũka, nĩ gũkũhotekeka? Kũringana na mĩario twarĩtie na andũ na Food for Education, nĩ mũbango ũbangĩtwo wa mbere gũthiĩ mahinda marĩa mothe gũkũhotekeka nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkahota kuoya mũrigo ũcio kuma kwĩ kĩndũ gĩtagwo NGO nĩgetha mahote gwĩteithia, tondũ wa rĩrĩ ndũngĩambĩrĩria kũheana irio mũthenya ũmwe ũcoke rũciũ ũtigithĩrie, tondũ hakorwo hena gap. Na nĩ twaririe nao na twarĩkanĩra tũgwĩka nĩ tũkũrĩa mũno ũrĩa tũngĩka tũteithanie na njĩra ciothe to make sure program ĩno togatanga iki ona bũrũri mũgima, nĩgetha ciana citũ, tondũ nĩ tũrahũthĩra mbia nyingĩ mũno na maũndũ ma gĩthomo. Ũngĩrora budget citũ cia bũrũri Budget ĩrĩa nene mũno ĩthiaga thĩinĩ wa gĩthomo, na gĩthomo kĩu nĩ kĩrathiĩ ũguo, ũkarora kĩndũ gĩtagwo performance ĩgakorwo ĩ thĩ mũno, na gap ĩrĩa ĩho ti kĩndũ kĩngĩ, ti kwaga mwarimũ, ti kwaga irathi, nĩ tondũ mwana aroka thukuru agatinda e mũhũtu, akaga kũigua gĩthomo. Nĩ ngatho na nĩ ũhoro tũgũkĩrũmanĩrĩra naguo nginya kuma kũrĩ aciari ona arimũ thukuru-inĩ ũyũ, mohoro-inĩ marĩa makũrũmĩrĩra. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkwĩyonera ciana nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere na gũkĩara raini, nĩguo ikorwo ikĩheo irio. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro kuma Ngatho Primary, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Wachira nĩ gũtũrehera na gũtonia ũrĩa maũndũ mahuana thukuru-inĩ ũcio wa Ngatho Murang'a. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tu, nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Non-communicable diseases ĩno nĩ kuga ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na kũgwatanio no mũkorwo mũkorirwo mũrĩ arũrĩra mumĩte nda ĩmwe kana mũrĩ bamĩrĩ ĩmwe, na mĩrimũ ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ mĩingĩ harĩ ũrigitani-inĩ. Ũngĩingĩra ũmũthĩ ũyũ mocarĩ ĩnĩ harĩ andũ 10 andũ 7 makuaga nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga non-communicable diseases. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Maabitha a borithi arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia ma gĩkuũ kĩa Albert Omondi Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nairobi nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja, no ona kũrĩ o ũguo kĩĩranĩro gĩake gĩũkĩte rĩrĩ bamĩrĩ ya Ojwang ĩrenda kũmenya ũrĩa mwana wao arakuire arĩ moko-inĩ ma abitha a borithi arĩa mehĩtĩte kũgitĩra mĩoyo o hamwe na indo cia mũingĩ. Mũriũki wa Mũcoki nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Muthenya wa gatano tariki 6 mweri wa 6 nĩrĩo Albert Omondi Ojwang arutirwo kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ maabitha a borithi na akĩrehwo kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa acokire kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya Central. Mahĩtia marĩa agwetanirio namo nĩ kwandĩka ndũmĩrĩri ciacũgagĩra mbica njũru ya mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat. Omondi ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrutani nĩ akoretwo akĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũthomithia mũingĩ maũndũ matiganĩte na nginya gũtetera ihoto cia mũingĩ. Mũthenya wa Jumamothi tarĩki 7 agĩkua na njĩra ya kĩriga arĩ ceceni ya borithi ya Central Nairobi, na borithi makĩrekereria ndũmĩrĩri na kuga nĩ kwĩringithia eringithirie mũtwe rũthingo nginya agĩkua. Nĩ gĩtũmi gĩekĩrĩirwo nganja na nĩ kũgĩte na mbũkĩrĩra igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Omondi. Ũmũthĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ akinyũkĩirie ikinya maabitha arĩa marĩ wĩra gĩko kĩu gĩkĩhanĩka. I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Ona maya makĩhanĩkaga, bamĩrĩ yake ĩrĩ na ruo rũtarĩ na kĩhonia thutha wa baba wao kũũrwo nĩ mwana ageretie ũrĩa wothe angĩhota nĩguo amũkĩre gĩthomo na gũcoka gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Rũhonge rwa IPOA rũrĩa rũthuthuragia mĩtugo ya maabitha a borithi rugĩte nĩ rũgũtabania ũthuthuria mũrikĩru na mũkinyanĩru. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa Kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree. I watched Mzee Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ikumithĩtie gĩko gĩkĩ hamwe na atongoria na ateti arĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa ugĩte mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat agĩrĩire gũtiga wĩra. Once they are interdicted, we allow the investigation to continue, and then at the end of the day we are going to get a way forward from IPOA. Mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo rũkĩingĩrĩrwo nĩ kuoya watho moko-inĩ maruo rũkĩmenererio nĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na njũragano ona gũtuĩka rũhonge rũu rugĩte rũkoretwo rũkĩruta wĩra kũringana na watho. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thank you Mũriũki wa Mũcoki ndĩ riboti ĩyo. Ũrĩa warĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Kamukunji Inspector mũnene Robert Mugo nĩ areganĩte na maabitha a borithi atĩ nĩo matabanagia njũragano cia arũrũngani gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 18 na 20 mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Akĩruta wĩra wake mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria gĩkuũ kĩa Rex Masai, abitha ũyũ wa borithi ũrĩa gwa kahinda gaka araruta wĩra ceceni ya Githurai augĩte atĩ kĩrĩa magitagĩra nĩ mũingĩ na biacara kumana na ekinaĩ arĩa matukanĩte na arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna ĩrĩa yatabanagio mwaka mũhĩtũku nĩ rika rĩa Gen Z. Mũgwatarĩria atĩ amwe a arũrũngani ona nĩ marĩ na matharaita arĩ hamwe na tũhiũ no maabitha a Kamũkũnji marĩ na ndogo ya kũruta maithori tu. Yes, Your Honor, on 25th of June 2024, when there was massive looting of premises and businesses. And when the day that there was attack at the parliament, at Rua CBD, a contingent of a GSU and military officers were deployed. So I could see them. You could see them? But I never interacted with them. Yes, sir. Were they called in at any point to reinforce your officers? I am not aware. Yes, sir. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Pragia kamomo gakwa nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Communicable disease nĩ gũkorwo mũrimũ nĩ ũgwatanagio, na mũrimũ rĩngĩ ũgwatanagio tondũ rĩngĩ ũrauma nyamũ-inĩ ũgoka kũrĩ ithuĩ. No rĩu ndĩrenda ũmenye ũndũ ũmwe, ndirĩ Anupama waku. Niĩ no njĩke kĩũndũ wage gwĩtĩkia we. Rĩu kũgeria kũ improve breed rĩ, nĩ gacaũ karĩa waherwo mbegũ rĩ, ũkageria gũkarera onokorwo nĩ hathiaga rĩngĩ hagakĩritũha mũno, tondũ kũrera gacaũ kau kaigane ũgakame nĩ wĩra. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Rĩu mwĩroreri nĩ tũmũrĩke mohoro kũrĩa iharo-inĩ ta ũrĩa maharĩrĩirio nĩ Festus Lango. Na tũkĩanjĩrĩria timu ya airĩtu ya mũthako wa volleyball ya Kenya Pipeline nĩyo njorua a rigi ya mũthako ũyũ kĩmera kĩa mwaka wa 2024 na 2025 thutha wa kũhota timu ya DCI na seti 3-2 harĩ ngucanio ya kũhinga kĩmera. Pipeline yandĩkithirie pointi 25 gwa 19 harĩ seti ya mbere ĩkĩgĩa ũhotani wa pointi 25 harĩ 20 harĩ seti ya kerĩ na ĩkĩandĩkithia ũhotani wa pointi 25 gwa 14 seti-inĩ ya gatatũ. Timu ya Kenya Commercial Bank KCB ĩrainũkirie Midra ya Ruthuku thutha wa kũrĩkia ĩrĩ namba 3 kũrũmĩrĩra ũhotani wa seti 3-1 ĩgĩthaka na Kenya Prison harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3 na namba 4. Nayo timu ya Vihiga Queens nĩ ĩregwatĩire tigiti wa kũingĩra finals ya mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF thutha wa kũhota Bungoma Queens na bao 2-1 harĩ ngucanio ya semi-finals ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mumias Complex ira hwaĩ-inĩ. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi, timu ya Kibra Soccer Ladies nĩ ĩregwatĩire tigiti ũyũ thutha wa kũikia nja njorua cia kĩmera gĩkĩ rigi-inĩ nene ya airĩtu Police Bullet, na nĩ thutha wa kũmahota na bao 2-0 harĩ ngucanio ĩngĩ ya semi finals. Bao cia Kibera irabungirwo ndagĩka-inĩ ya 55 na 93 gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Game plan, I think the ladies actually follow the game plan according to how we actually instructed them. The only thing that was lacking today was the desire and willpower. And I think in games like this, when it comes to competition like this, cup games are totally different than league games. And when you play cup games, you need to have that desire and will and some grit to it. And I think that's the only thing we did lack today. Yeah. It was just a good game. We prepared well. As we promised, we were supposed to be the champion of the cup. And we are working on it. So we are ready for the finals. It's a tough match, but definitely we'll carry the day. Nayo timu ya Fortune Sacco nĩ ĩrahũrire njeki matanya mayo ma kwambatĩra rigi-inĩ nene ya FKF thutha wa kũhota timu ya 3KFC na bao 2-1 harĩ ngucanio ya rigi ya NSL ĩrĩa ĩrathakirwo Embu hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira. Na harĩ maumĩrĩra mangĩ, timu ya Migori Youth nĩ ĩregwatĩire pointi 3 cia bata thutha wa kũhota timu ya Luanda Villa na bao 1-0. EPS Bomet ĩrĩa ĩrĩ namba 2 nĩ ĩrahũrire njeki mwĩhoko wa kwambatĩra ngathĩ thutha wa kũhota Nzoia Sugar na bao 2-1. Naivas ĩrahota Mombasa Elite na bao 2-0, nayo Vihiga United ĩrahota bao 2-0 Kibra. Today against Migori Youth, a very tough team, very tough opponents. We've lost 1-0, but I'm grateful for my players. They've really put up a good fight until the end. The only problem is about officiating. A bit. I think the center referee was a bit incompetent. He was unable to handle the match well. I think tactically we have worked. My boys were disciplined in their positions. Na pia tunatarajia kuwa on attacking kidogo imetulemea kidogo kwa sababu hii ni game tungekula round mabao 4 ama 5. Tumetrain na kila kitu kwa training imewa poa, but ku transfer kwa game kidogo imeleta pressure kidogo juu team tulikuwa vibaya hapo chini. Na hau mwĩroreri nĩo tũgũkorwo tũgĩtĩrĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ ciĩhanda thaa 10 ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Wĩ mwene kĩganda kana mũigithia na nĩ ũretha mũgũnda wĩ handũ.